Shughuli katikati mwa uwanja kijana Tanga. Anagonga katikati pale, anagonga kwa kichwa, lakini anaokoa ile. The young team tumechukua clips na watu wa talanta walikuwa hapa, wale ambao walijumuisha wakaingia kwa ile ambayo ni ya president, wamechukua players wanane kutoka Kirinyaga, and I hope from this team watakuwa wameangalia wakaona ni wangapi wanaweza chukua, watuambie, ndio to support our young people to develop their talents. Hatuna mengi ya kusema isipokuwa nina furaha sana na congratulations to the winning teams, na pia wale ambao hawakushinda pia ni washindi, kwa sababu pia number 2 amepata 750,000, number 3 wako na 500,000. Let's wakuje wa showcase, tume showcase talent yetu, wakuje wa scout hapa hapa nje kuna talent, si ndio? Na tunataka wakuje wa showcase, na mimi nashukuru gavana wetu sana kwa support amepea vijana hapa nje youth, tume showcase talent yetu. Nä ithuä twacinda na ndĩuga nĩ rĩa mbere nĩ kuga thengiũ kwĩ MCA witũ nĩ gũtuoya ũrĩa tũhana na gũtũteithia nginya haha tũrĩ, arabu kuga nĩ wega kwĩ gavana witũ anu igũrũ nĩ ũrĩa atuoya wega na atũhe iheo, na mũbira ũtĩrarĩ mũhũthũ.